Rĩu rĩ, gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa kana gĩa ibuku rĩrĩa rĩtagwo Up From Slavery, ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Booker T. Washington, na ibuku rĩrĩa twakwĩrire andĩkire kwĩ mwaka wa 1901. Ĩtĩkĩra tũtwarane nawe tũkĩambĩrĩria gatagatĩ nginya mũico. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane. Gĩcunjĩ gĩa kana. Mwaka wa mbere thutha wa thukuru kũhingwo, ngĩcemania na thĩna ũngĩ mwerũ. Arutwo othe makĩinũka thukuru wahingwo makonane na bamĩrĩ na arata ao. Niĩ ndiarĩ mbeca ona cia kũnduta Hampton tiga cia kũnyinũkia. Ngĩciria nyendie kagoti kamwe ndarĩ nako nyone cia kũnyinũkia. Na tondũ wa mwĩtĩo wakwa na ũhĩ wa ihinda rĩu, ndirĩ na mũndũ nderĩte atĩ ndirĩ mbeca cia kũnyinũkia. Ngĩanĩrĩra kagoti kũrĩ arata akwa. Rũcinĩ andũ makĩroka kũinũka. Customer wa kagoti akĩingĩra tene mũno. Ngĩkena nĩ kũmenya nĩ ndona cia kũndirithia thabarĩ ya gũkinya Malden. Abara kagoti tũkĩrĩkanĩra agũkagũra ciringi 3. No thĩna wa atĩ endaga arĩhe thumuni, ciringi 2 na thumuni akarĩha thukuru wahingũrwo. Ngoro ĩkĩinama mũno mũno nĩ kũmenya mũrimũ wakwa wa kwenda kuona mũciari, andũ a Malden na arata akwa, ndũgũkorwo wĩna kĩhonia. Ngĩciria njethe kawĩra ga kũruta oro kũu Hampton. Ngĩona kawĩra ka mũkawa. Ndĩhagwo rũitĩki ngarigagwo nĩ nyũmba kana nĩ gĩa kũrĩa ngũrĩha. Mahinda mau ma ũtukũ ngerutanĩria mũno gũthoma na kwĩririkania maũndũ marĩa thomete mwaka mũgima. Ndaririkana atĩ thukuru ũkĩhingwo nĩ ndarĩ na thirĩ wa ciringi 16 ngehitha mabuku-inĩ ndĩna mwĩhoko atĩ kĩama no kĩoneke nyone cia kũrĩha thukuru ũcio ndacoka. Hoyage na ngeĩra na ngoro atĩ ndikageria kũingĩra kĩhingo-inĩ kĩa Hampton itarĩ na mbeca icio. Mwĩro wa ngoro nĩ ũkĩũĩ ndũkinyanagĩra. Matukũ magĩthira itarĩ ndĩrona mbeca cia kũrĩha thirĩ wa thukuru wa Hampton. Mũthenya ũmwe ngĩeheria indo metha-inĩ ngĩona noti ya ciringi 10 thĩ wa metha. Ndamĩnyita ngĩkena na ngĩrũhia mũno mũno. No ngĩciria menyithie mwene mũkawa atĩ nĩ ndona mbeca. Ndamwĩra agĩkenerũka ta ũrĩa ndakenete. Agĩcoka akiuga tondũ nĩwe mwene mũkawa, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũiga na akĩiga mbeca icio. Ngĩigua ta ndameria nyongo. Ndiarekire kaũndũ kau kanjũrage ngoro. Mũtũrĩre-inĩ wakwa ngagaga gwĩtĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ kũnjagithia thayũ kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre. Ngambia maũndũ na wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ no nginya mahinge andũ o makĩaragia ũru. Andũ maragie na niĩ ndutage wĩra. Na tondũ kũrĩ andũ na kũrĩ kahinda no nginya andũ maarie, niĩ ngĩhotora kwaria na mũtari na mũigikage na thukuru-inĩ wa Hampton. Akĩnjĩtĩkĩria nyingĩre kĩrathi ndamũtarĩria mathĩna makwa. Akiuga ena ma atĩ no nginya ngarĩha mbeca icio. Ngĩcokereria mathomo-inĩ na wĩra wakwa wa washimeni. Mwaka wa kerĩ, tiga kĩgiĩ mabuku nĩ ndathomire maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũtũrĩre. Wa mbere na ũrĩa warĩ mũnene mũno ũgĩkorwo nĩ kwĩrutanĩria kwa arimũ a Hampton. Makonekaga makenete na magakenga ta njata kana mweri makĩruta wĩra wao. Ngĩmenya thiri nĩ atĩ gĩkeno kiumaga harĩ gũteithia na kuonereria andũ angĩ njĩra. Ngĩgĩa na mũrigo wa atĩ no nginya ngacokia guoko ndaneneha. No nginya ngateithĩrĩria andũ mamenye na metĩkĩre mĩtũrĩre yao. Tondũ Hampton nĩ kwarĩ ng'ombe na nyoni cia ngirendi, ona ũmũthĩ ndũraga ndĩciragia ngona atĩ gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe wa Hampton wacemanirie na ng'ombe na nyoni icio, angĩtĩkĩra gũtũraga na mĩtikai na mĩcũnũ. Mwaka wa kerĩ, ngĩcemania na mũtumia wetagwo Miss Nathalie Lord. Miss Lord akĩnyonia gũthoma na kwenda kĩrĩkanĩro mũno. Mbere ĩyo, ndiendete maũndũ ma ndini kana kĩrĩkanĩro oro gĩothe. Ngĩenda kĩrĩkanĩro ti tondũ wa ũhonokio kana ũthingu ũrĩa kĩheanaga tondũ nĩ kĩheanaga, no ngĩkĩenda ta ibuku rĩa literature kana rĩa history. Ũmũthĩ ũyũ ona wĩra ũngĩingĩha atĩa, no nginya njethe kahinda ga gũthoma gĩcunjĩ kĩmwe oro mũthenya. Miss Lord amenya atĩ nĩ nyendete na nĩ ndĩ bata wa kwarĩria andũ kĩng'ang'a-inĩ, agĩtĩkĩra gũthomithia na kũnyonia ha kũhuhĩria, ha gũtithia na ha kũritũhia kana kũhũthia mwario nĩgetha andũ mamenye na mende ũrĩa ndĩroiga. Ndendete mũno andũ arĩa maragĩria arĩa angĩ kĩng'ang'a-inĩ na makaria wega hatarĩ kũmboa, gũcokera kana gũtithia. Ngĩgĩthoma ndĩrutanĩirie mũno mũno nĩgetha ngatuĩka mwaria wĩ gatũ bũrũri-inĩ. Tũrĩ o Hampton,
Ngĩona atĩ gatagatĩ ga kũrĩa cia hwaĩ-inĩ na mathomo ma ũtukũ nĩ gũkoragwo na ndagĩka ta gĩbaũ cia mũcene na mĩhuhu. Ngĩcokanĩrĩria arutwo maigana ũna tũkĩambĩrĩria debate club. Ndagĩka icio gĩbaũ cigĩtuĩka ndagĩka cia gĩkeno mũno mũno Hampton. Harĩ debate club ngĩgĩa na handũ ha kũnora na kuonania gĩthomo kĩa Mrs. Lord gĩa kwaragia kĩng'ang'a-inĩ. Mũico wa mwaka ũcio, Ngai nĩateithĩtie ngagĩa na tũthendi twa kũnginyia Malden mũciĩ. Gũkũ ngĩkora andũ nĩ ahũnu othe me mũgomo. Gũtirĩ ũrathiĩ iganda-inĩ cia cumbĩ. Ndatuĩria, ngĩmenya atĩ mĩgomo yũkaga andũ airũ mahota kũiga kamũthithũ ka tũmĩeri twĩrĩ kana tũtatũ. Kamũthithũ gathira magacoka iganda-inĩ cia cumbĩ mahinyĩrĩirio mũno mũno gũkĩra hau gabere. Ngĩũrũra mweri mũgima Malden itekuona wĩra wa kũruta. Nĩndabatiĩ mbeca mũno nĩgetha nyone cia kũnjokia thukuru Hampton. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũraihu mũno na Malden gwetha wĩra na ndione. Ngĩcoka na mũciĩ ngĩkorwo nogete mũno ngĩremererwo nĩ thabarĩ. Ngĩona kĩnyũmba kĩarĩ gĩtiganĩrie ngĩkoma hau hurũke ngaroka kũinũka rũcinĩ. Kĩndũ ta thaa 9 cia ũtukũ, John witũ akĩngora ngomete kĩnyũmba-inĩ kĩu. Kahora na kĩeha kĩingĩ, akĩndehera ndeto atĩ maitũ nĩ arahurũkire hwaĩ. Kĩeha, matũkũya na gwĩcokia cikĩnyita mũno mũno. Ndĩyũragie ndĩramũtigire nĩkĩ? Nĩkĩ kĩamũraga na ndararĩ handũ ngiuma hwaĩ? Akua nĩkĩ atonete maciaro ma ciana ciake? Rĩu ndikamuona muoyo rĩngĩ. Kwĩna bata wa gũcoka Hampton kweli? Ngacoka na kĩ? Ona ngorwo nĩ ngacoka. Mũtũrĩre ũtarĩ maitũ nĩ wake. Ruo na kĩeha cikĩnyarira ngoro mũno mũno. Mrs. Rufna, mũrata wa maitũ, nĩ atũteithĩrĩirie mũno maitũ akua. Akĩaria na General akĩhe wĩra cumbĩ-inĩ. Ndĩ wĩra-inĩ mũthenya ũmwe ngĩreherwo marũa. Ndatumũra, ngĩkora nĩ mwarimũ mũnene wa Hampton ũrabatara njoke thukuru ngamũteithie gũtheria tondũ no wiki igĩrĩ arutwo macokererie. Marũa mau makĩnjarahũra ngoro mũno tondũ nĩ ndona kanya ga kuma Malden kĩeha-inĩ gĩa gũkua kwa maitũ. Ngĩoha tũmĩrigo ngĩcoka Hampton. Ndakinya Hampton ngĩkora mwarimũ mũnene ambĩtie wĩra wa gũthambia na gũtheria thukuru. Ngĩrigwo mũndũ wa gĩthomo na mbeca ta cia mwarimũ mũnene angĩkorwo akĩruta wĩra ta ũcio nĩkĩ. Nyitĩtwo nĩ kĩmako na gũthitũka, akĩnyonia ha kũiga mondo na ngĩonio ndoo. Niĩ, mwarimũ mũnene na andũ angĩ tũkĩruta wĩra hamwe oro mũthenya gwa kahinda ka wiki igĩrĩ. Ngĩmenya atĩ wĩra wa moko nĩ wĩra wa bata mũno, ti tondũ tu wa mbeca iria cingiuma ho, no nĩ tondũ nĩ ũrehaga gĩkeno na ũhurũko meciria-inĩ ma mũruti wa wĩra. Ũgatũma mũndũ etĩĩre moko make na meciria make. Arimũ othe a Hampton gũtirĩ ũtoĩ kaũndũ ga gwĩka na moko. Mekage makenete na metĩĩre mũno. Ndarĩkia thukuru Hampton, wĩra wa wocimani ũgĩthira. Ngiuma thukuru ndĩ mũndũ mũharu mũno mũno. Ndetha wĩra ngĩona wa mũkawa kũu Hampton. Ndaruta wĩra wa kũhe andũ irio tondũ ndiaũĩ. Ngarumagwo mũno nĩ customer. Ngĩeherio metha-inĩ ngĩheo wĩra wa kweheria thani andũ marĩkia kũrĩa. Ngĩrutanĩria na thutha wa wiki igĩrĩ, ngĩcokio wĩra metha-inĩ. Ngĩona tũbeca twa kũnginyia Malden. Ndakinya Malden ngĩona wĩra wa gũthomithia kũu tũthukuru-inĩ twa Malden. Ndirĩ ndakena ũguo. Thabarĩ yakwa ya gũteithia andũ aitũ ĩkĩambĩrĩria. Ngaingĩraga thaa 2 cia rũcinĩ ngoimĩra thaa 3 cia ũtukũ. Malden ngĩona atĩ nĩ kwarĩ gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa andũ akũrũ na anake arĩa marĩ wĩra mangĩendire gũthoma no matiarĩ mathaa. Ngĩkombora karumu ngĩambia thukuru wa ũtukũ na 2 cia kiumia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Irathi ikoma mama oro mũthenya. Ngatũraga ndutaga wĩra nginya ũtukũ gatagatĩ. Wakwandĩkwo na wakwa wa thukuru ya ũtukũ na kiumia. Ngatũraga ngenetio nĩ kaũndũ kau mũno mũno. Ihinda rĩakwa ta mwarimũ Malden, gũkĩgĩa gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari gĩa Ku Klux Klan. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Ku kĩarĩ kĩa nyakerũ arĩa mendaga kũnina na kũhotomia matanya ma andũ airũ harĩ ũteti. Andũ airũ makĩgirio gũthiaga ũtukũ na kũgĩaga na mĩcemanio hatarĩ mũthũngũ.
magicoka makigirio kwaragĩrĩria ndeto oro yothe ya ũteti. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩũraga andũ aingĩ airũ, gĩgĩcina manyũmba, thukuru na makanitha gũkũ Malden. Rĩarĩ ihinda rĩritũ mũno mwena ũyũ wa itherero. Andũ airũ magatũraga na guoya nduma ya ingĩra. Hĩndĩ ĩmwe andũ airũ makĩona no mang'ethanĩre na nyakerũ mũthenya. O gĩkundi kĩarĩ na andũ makĩria ya igana. Mbara yarĩ Malden yahanaga ta hĩndĩ ya wĩhũge. Andũ magĩtihania na angĩ makĩgĩa irema cia mũtũrĩre nĩ ũndũ wa mbara ĩyo. General Lewis Rufner akĩgeria gũtetera andũ airũ, onake akĩhũrwo ũru mũno nginya akĩhana ta mũndũ wonja. Kweri mbara ndĩrĩ mwago. Ngĩaga mwĩhoko wa andũ airũ gũkũ itherero. Thikũ ici gũtirĩ ikundi ta icio tondũ maũndũ nĩ macenjirie. Nyakairũ na nyakerũ makĩendana na makĩhĩmbanĩria. Magĩtĩkĩra kũrutithanagia wĩra marĩ hamwe. No kũrĩ mĩario yaragio ing'ang'a-inĩ ĩrĩa yonanagia atĩ thirikari ĩngĩaga gũkũra ritho, ikundi ta ici itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ irĩcokereria. Na kĩu nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa 4 gĩa ibuku rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanie mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte tũgĩkũrehera gĩcunjĩ gĩa 5 gĩa ibuku rĩrĩ. Nĩ thengiũ mũno.